mahua akihurwo mbica na ni mahua makwa na akiandika B na andu aingĩ njĩra nĩ igana metikirie njĩra nĩ airĩtu aigana matari na mahua hindi yo maiguire woi matari makana kinya mathomagire mundu wao niki utandumagira mahua taruri uria you know no kona ni monanagia imakonia ndu tarori no menye ti horo wa ma media ikuonagia kiria utari kiria uranidi kugia ndurora kire wina kio ekuonia ngothi no nginya umenyororokie wikio ekakuonia witi no nginya wikio ekakuonia ha no nginya wikio ekuonagia kiria utari kiria uranidi kugia nakio riu andu makoragwo ni macindano hau ni wonete ngania ni you know na riu we ukarehe kihiko giaku hau kiria kivindi mureroreire mukono ri andu maku no raha gutiri undu ungi mekaga no kariganirwo atiriri ati ni kivindi riu kivindi kiu giatwikire nikio mugerekanagia nakio marriage-ini yanyu ni wanyita riu gugakorwo gugathuka muno riu ndenda kuga atiriri ati ni wega muno na ni important muno umenye mugambo uria wagirwo ni guthikiriria ni mugambo wa Ngai tondu Ngai niwe wambiriirie marriage ino na umenye atiriri Ngai ni akwendete ta thomera riri na ni wega muno uthome na Gikuyu Romans 8:31 Romans 8:31 ni wega umithome no githoma ri ukimihingura ri njugi ati Ngai ni amuvaluate ni amwikiri Ngai ri ni amwendete na wendo utacenjagia wendo wa Ngai hari we na kihiko giaku na muthuri waku nducenjagia niguo ni wanyita Romans 8:31 ikauga atiriri tukiuge atia uhoro ukonie maundu macio angikorwo Ngai ari mwena witu ri no ungehota gututuma uthu if God be for you who can be against you ati Ngai ri hamwe nawe riu weri wagirwo ni umenye okuo ungitua ati kiugo kia Ngai nikio gigukorwo gigikwariria una uhoro igie kihiko giaku umenye kihiko kiu ni gigutherema umenye atiriri wi mwende wi mwitikire na wi valued ta njira ni kuga ati wi wa goro koguo wi mwitikire wi wa goro ni wanyita na wi mwende ungimenya ati Ngai niguo akwendete na wendo tocio ri ati Ngai angikorwo nawe ri niki who can be against you niki giki uratinda ukirora urerorera niki andu aya marauga uyu arauga ati ko tangirora niki Ngai arauga ni akwendete na ni arauga ati we wi mundu wa goro na wi mundu wi mwitikire koguo tiga gucaria gwitikirika maundu-ini maingi na andu-ini aingi itikira gwitikirika thiini wa Ngai niguo irakwira atiriri ati utige gwiciria maundu maki mathina maria wina mo na maundu maingi wicirie uria Ngai augite ati kinya mathina mau ni agugukua na ni agukweheria kinya mathina-ini mau so akorwo kihiko giaku kina mathina maundu maingi ri thikiriria mugambo wa Ngai uria arauga tondu Ngai ni akwendete no wanyita ndirauga guo tondu riri nonsense na aria maratuthikiriria ungiambiria gwiciria na guthikiriria uria kiugo kia Ngai gikwirite ri uhoro uigie kihiko giaku ri ni ukwambiria kuhona no kuhona no honie kihiko no hote kinya kwenda mundu ucio ona angikorwo ni akuhitiirie ukuhota kumuohera tondu niguo kiugo kirakwira no hote kumwenda no hote embrace niguo koguo nie ndirakwira atiriri we uthikiririe ati Ngai arakwira ni akwendete ni witikirite wendo ucio wa Ngai na unyite no menye atirira ko Ngai ni anyendete ri kihiko giki ni njui ni agukwi ni akundeithia na ni gikuruta wira niguo twi hau he Ngai ri tondu ni njui Ngai ni ahuthagira andu ikurunga tondu I mean ni tugithikagiria kiugo but tauo ruo uragayana na ithuĩ ri andu a mekihiko-ini megutaukwo atia ona tondu thiku ici kwina andu a Ngai ni rona Ngai no ti a Ngai na sarakasi kwina counselors a marriage merungu rwa Ngai ugi wa gutaukwo kumenya ati ai mundu ni aratuongoreria haria hatariho na nikio riri nikio ni wega muno kumenya kiugo kia Ngai we mwenyewe tondu una andu by the way maraheneka kuheneka muno ni undu wa kurega guthoma kiugo o enyewe
tondu andu marenda indo raithi. You see how niho easy urenda kindu easy egoikia microwave ne hiyo oya maundu raithi oguo niguo andu marenda no ungithoma kiugo no taukwo na kiugo kiu na mundu uria gutuma utaukwo ni kiugo kiu ni roho mutheru roho mutheru ri tiga kuoya tari undu munini ungitikira roho mutheru agutaukire kiugo kiu reke ngwire ukunyita wendo wa Ngai no menyete wi mwende no gutiga guthie gucaria migambo engi mana mataro mangi na kuu uthikiririe uria Ngai arauga tondu reke ngwire my darling Ngai uria arakwira ri no ko tiguo ni aranjira no ni aratwira no anyita andu amwe ri Ngai ni ameraga matikehere hau uikare hau tiga kuoja nguo ati ni kumora uma ikara hau reke nguonie nie ni ndi andu aingi no ndikiri ni ndutete wira uyu kanitha miaka mingi na riri mutumia gwaka kanjira ni arauma ni mamenanite ndaguikara kuu roho mutheru akanjariria na akanjira ira mutumia ucio ndakaume ngamwira thikiriria Ngai anjira ndukaume akiaga kuma agiikara ndirakwira mutumia ucio umuthi uyu athiaga akihonagia ihiko miciini mingi angiatigire muthuri mwega muno mwega ati umuthi aheagwo breakfast gitanda uriri aratwarirwo breakfast na ni angiakite ate ni angiaumire no ni athikiririe mugambo wa Ngai na agithikiriria uria roho mutheru arauga na agikate agiikara niguo ndauga atiriri tigai guthikiriria migambo itari na na njira na tondu kumuteithia na ndikumutwara kundu Ndazovya ni Saturday. Mala maitu masirete muno thiete na ihenya muno. Ni mathie iguo mathie haiya mathie uguo turingiana ni tweka hindi wengi niguo so ni wega muno mundu athikiririe uria Ngai arauga na mugambo wa Ngai na ni akumuteithia guthondeka hiko cianyu. Dr. Zouzau ni Saturday no na igakorwo thaa 8 hau JCC Parklands na this Saturday ndariria tumia horo wa riri you are a king maker. Okay. Ati weta mutumia you are a king maker. In every man hair full na hair king. Koguo ri tiga gwitikira gukoragwo ukideal na full itikira ati umenye ati you are a king maker na Ngai ni aguguteithia ukai tucemanie 2 p.m. JCC Parklands. Ngai witu amurathime na nitumwendete. Asante sana. Gutugeithanirie na ni ngatho cia mwanya muno makiria ikugayana na ithu. Asante. Mweri wa Kameme TV ni wakiigwa uretha utaro kuma kwi Ngai no kungiuma umenye mataro maria mothe magirire to makihiko tu ugithomera kiugo no kimenye ngoro-ini ni ugukorwo wi mundu wina ugi ni tugukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi na ni tugukorwo tugikirika thiini wa ndereti iho iragithie